Ngucanio ĩgiĩ kana thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩire kũheana basarĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea rĩrĩ namba nene ya aciari matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũtangĩka kuma na wagi wa kĩgĩna gĩkĩ. Ndakoragwo akĩruta wĩra. Akĩaria kanitha-inĩ wa Catholic wa Kĩbingoti Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi nĩorĩtie mũrũgamĩri wa bajeti ya thirikari gwĩtĩkĩra kũrekeria kĩgĩna kĩa basarĩ kĩheanwo nĩ thirikari cia kaunti. Just a memo from the control of budget itiagĩrĩirwo gũtigithia kaunti itige kũheana basarĩ tondũ tuonete impact ya basarĩ thĩinĩ wa gũkũ matũũra-inĩ maitũ. Mũteti augĩte gũtirĩ watho ũgirĩtie thirikari cia kaunti kũheana kĩgĩna gĩkĩ, akiuga namba nene ya arutwo arĩa makoretwo makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ maikarĩte mĩciĩ-inĩ kuma na wagi wa bithi. Mũthĩ ciana nyingĩ ciĩ mũciĩ, nĩ nyonire video mũthĩ ciana kuma kũrĩa mũrindũko magĩtuĩka maumĩte cukuru makamba gũthiĩ kũrĩmia ketha mone school fees. Koguo nĩ ngwenda kũria nginya mũnene wa bũrũri ahote kũ intervene. We disregard that memo from the control of budget, tũhote kũheana basarĩ iria twatengete 60 million kũrĩ ciana cia gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga. Ihinda-inĩ rĩu mũteti nĩ ahinyĩrĩirie thirikari gwĩtĩkĩra kũrekeria kĩgĩna kĩa waki wa barabara cia matũũra-inĩ kũrĩ thirikari cia kaunti ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Kine Mũrĩmi wa Daudi ũrĩa augĩte barabara nyingĩ matũũra-inĩ ithũkĩte. Thirikari nene ĩtĩkĩre kũrekereria mbeca iria irokaga kaunti cia gũthondeka mabarabara maitũ na nĩgetha tũhote gũteithia andũ gũkũ machinani, tondũ barabara ĩno nene ĩbindagwo nĩ tũbarabara tũu twa kuma matũũra-inĩ, na nĩkuo arĩmi a gũkũ mararĩma na nĩkĩo barabara iria maumagĩrĩria indo ciao. Na harĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, atongoria aya nĩ morĩtie ateti kwa gũcokia bũrũri wa Kenya mbara-inĩ cia ũkabira. As a democracy, if not controlled, can lead to anarchy. So nĩ ngwenda kũria nginya itengo iria cihetwo wĩra, the independent oversight authority kama police, independent institution kama judiciary, mahote kũrora nginya andũ arĩa metagwo NCIC, mahote kũrora andũ arĩa mararia mĩario ĩngĩhota gũthũkia bũrũri ũyũ witũ, to erode the gains we have gained nĩ ũndũ wa gũkorwo na thayũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩbingoti Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinĩina wa Kĩariĩ.